Maria Megathiti Roshina Romo, the Bereri, and Maria Maratari, Karatadine Cabre Gathiti, the Twitter Dana Shio Badi, or the Minister Wakagina, Koiga, yes, I lied. A body, Naretekera, Koiga, Nemadali, Mahani, Rora Mugimaido in a Gishoka, Mahania, Namaudomaya Mama Henima, Kamoi Boketa, Neodoashira, we got teen, and Maudomalecomaya Badia, Heniria, Kenya, I don't need them with Gugwa, Shoka, Mera Maudomatali Mama. You can go Talia, the Tony Natalia, Negathiti, the standard Gathiti, storm over leader mwananchi party galetonera taredi ate hemodo ohanyokete igot kole kwa dekithia ciama cia gioteti na modo uyu kuratwika da kwa dekithia leader mwananchi tariki amage siasa modo uyu no modo uyu ni aroiga ati ni mane githetie ritwa riri kiundu gikiri kiagagetie sivuna no gatheti na gacoke koria ciuria ciganona ciuria ithatu cia bata no uyu renda kwa dekithia leader mwananchi tariki amage siasa toko ni sivuna na boto yake makorone gwibanga marefanga makorone makinyete handu makona ni mekwa murithio kuma kiama ine kia ODM no gwikora marathondeka ngari iria magigicoka gutwika ni kamakua tugikinya githurano kia mwaka wa 2027 no muno makiria tondu gatheti no raiga sifuna ndetama maketio ni maundu maya mothe togukone guteng'orwo marateng'orwo no hakorwo hena uhote kutoguo okoro he mundu wonete gaka kari kanya kega ga kumateng'ura magithia na mbere na kugohoro wa leader mwananchi makoreri de mwananchi o marari uhoro wayo ona tiao gatheti ya People Daily eroria kioria Ezorengo plotting another stab at the presidency kana Orengo ne gwivanga faga kuranira giturwa kia o president oririkane mwaho ria koretwo kenyita baru mwaho wa Edwin Sifane makoretwo makiuga ate kia mageke kia ODM kana makoretwo makiuga no muhaka kia makia ODM ga ekoroke na muhorendo wa president Orengo anarugama na hindiria rugamite ni gutunguma na tungumanire wega nori tare no kone aneciria gucoka ireve ni uririkana gite giake kia o governor na gite kirathie na be na komurituhira ni undu wa maundu uria mahana akoretwo mwena wa uregani aria makoretwo makiuga kia makia ODM gitibati gukorwo gikimerio na kana guthie thiini wa githurano gia 2027 mari hamwe na President William Ruto macio nimo marataririo na nimo maraheo rito ne gatheti rucine ruru anonya bereria na gutariria de totole irataririo ne gatheti ya The Standard. Minister wa Kegena John Mbadi hehe dere hetete koiga ati ni makegena kinene kiria gitego kia infrastructure inga kegena gekene kiria ketie guthondekwo na ona hede oni aritie na bunge na kira bunge uyu ni undu uri ketie kwandikithio tayari no riu ningi akoiga aca kegena geke gitire kirabererio na koiga ona ritwa ria kegena geke ritire ria igithio koguo geke ne kiundu gitari kiama niki agetikira akoiga aritie maheni tareke gutaririe ndeto ici wega John Mbadi riu netekirite akoiga ni mane ahenanirie uhoro wigie kigina kiganja na ngucanio kiria gitagwo kigina kinene kia infrastructure gikire kigina kiria kiendagwo gikorwo gigicokaniriria mbeca nyingi muno ni mbeca nyingi gukira budget ya kibururi tondu kigina giki kiragwo ati gigakorwo gigicokaniriria ciringi tanyiheire trilioni 5 Mbadi arorete MPs uguo maitho atekufucia akiaria maheni na akiuga mubango wa kigina giki ni wambereirie no gatheti ni roiga ati giki ni kiundu gitari kia magatheti ni roiga ati koigwa John Mbadi agitikira ni mane maheni aragia na karia maheni muingi-ini gatheti no roiga uyu ti undu munene wa mbere afitha thirikari ino ni mamenyerire kwaria maheni afitha thirikari ino marugamaga muingi-ini magacoka makaria maundu maria maramenya wega ni maheni kugo gatheti no roiga Mbadi kumenyeka ni maheni aragia ucio ti undu munene tondu maheni ni makoretwo me maingi kuri afitha thirikari ino no muno undu wa keri Mbadi thiko ici no siasa akoretwo akihura siasa iria citagwo cia populist akoretwo agithaka siasa cia gwakania na gukenia muingi populist ni siasa cia gotoko na miakano oro uguo miakano gutari koguo giki nikio kiundu kiria gikoretwo gikionekana na no ko kiundu giki nikio thia na mbere na gwika hindi iria aragia maheni maya mothe ebere ya MPs ndeto ya maheni maya Mbadi riu hithukiire kuria igoti-ini tondu Mbadi ni ekirite kiara mwihitwa kana ni ehitite mwihitwa wa igoti na agacoka agetikira ni matiaritie maheni matheri ndeto ino yothe igi guthondekwo kwa National Infrastructure Fund maheni maya Mbadi aritie gikaro-ini kia hamwe gia kamiti ya kigina na kamiti ya mibango maya ni maundu mekikite January 13 hindi kwa ina kamiti joint ya kamiti icio ciere datariria hindi no niguo Mbadi ikarite agicokia ciuria cia MPs akimahenia maundu maya mothe hindi yo Mbadi ni aritie na ucamba akoiga ati mubango wa kigina kinene gike kia infrastructure akoiga mubango uyu ni wambereirie na akoiga maya mothe ni maundu mandikithitio na hindi yo ni ataragiria ati maya maundu mandikithitio ta limited liability company no acoka kuragio
Riu ningi agacokia mutongo gatagati ka maguru na koiga ati hindi iyo ni madaragia maheni koguo agetikira ni kuhenania ahenanitie mbere ya MPs. Mbadi no aracokire kuria rurimi muno hindi ria aroretio ni mbeca cigana ihuthikite mibango-ini ikoretwo igithie na mbere ya uheani wa mbeca ta mubango wa nyota hamwe na micemanio iria tukoretwo tukiona ya uheani wa mbeca ni gukoretwo na micemanio maingi ikoretwo igithiuruka guku bururi-ini kuria mbeca tuonaga ikuitwo na makoni andu magathie makanyaganirio mbeca ni aroretio ni mbeca cigana ihuthikite mibango-ini no yothe ya unyagania wa mbeca. Mbadi kuroneka ndari aramenya ndari na umenyo ni mbeca cigana ihuthikite no ona tutoe ni mbeca cigana ihuthikite ni kureciriririo ici ni mbeca mabilioni ni mbeca nyingi muno ikoretwo ikinyaganio na njira teno. Mbadi ona kuri oguo ni arageragia kuhuthia maheni maya make na njira ya kuigirira murigo wa bitha ake kuria akoragwo agitongoria kuria gwa treasury akera igoti ati hindi ni ndaragia maheni no agacoka agetetera koiga ati aragia maheni tondu nake ni kuhenio henetio ni aremetagwo technical officers a ministry ya kigina na ati aya nio mamwirite mibango ino yothe ya wandikithia wa kigina giki kia national infrastructure akoiga ati aya ni mamwirite mibango ino yothe ni irikite koguo ni arageragia kuga ni ndaririe maheni tondu nani ni ndahenetio ni abitha a ngathi ciathi kuria kwa ministry ya kigina ndeto ici ciothe iri igoti-ini tondu andu ana aria matongoretio ni ndagitari kuma mwena wa Naikuru witagwo Magare Gikenyi ni mahanyukite igoti-ini na aya ni andu mathiite igoti-ini gukirira mubango wa githirikari wa githiri wa guthondeka company private ya kurugamirira kigina giki kia muingi giki ni kigina kienda gugutwarwo company ni private no ririkane turari uhoro wa kigina kiria gigikorwo gikinene gukira budget ya kibururi giki nikio kiuru kiria gikoretwo giki akurigithia muno mubango wa kigina giki kinene giki ndoiga ni kia infrastructure uyu ni mubango waniriirwo ni President William Ruto na hindi yo president oigite ati riu ni hindi ekota gutwarithia na mbere mibango yake ya gutwarithia Kenya na gutuma bururi wa Kenya ukorwo wi bururi wi mbere muno maundu-ini maya megi mibango ya infrastructure no gukoreka ino yothe yari minyonyo gutire kigina ta giki ona gutire kigina ta giki kana ndeto ino na ndiri watho-ini ona mubango ta uyu nduri wandikithio na ati tuika ginya mbeca cia muingi itire cia huthika maundu-ini megi mubango ta uyu na njira nguhi uyu wothe wari mubango ngathiti ino raiga wari ghost kana mubango kiruru oro uguo giki no kiundu kia gwetetwo ni kiundu gitari kionekana ginya gigithingatithio giki no kiundu kia miario oro uguo miario yacokire kuoneka ndiacokire kurumirirwo ringi kiria tukihokigie mubango uyu ni itua ria cabinet riria riahitukitio Dithemba 15 ngathiti ino raiga riria ni itua riahitukitio Dithemba 15 hindi ria kwena mucemanio uria ngathiti ino raiga ati wari mucemanio wa thirine na muno wa cabinet no kuma hau ndeto ino yothe ni yacokire gukirirwo ona ritwa riri ria National Infrastructure Fund ritire ria igithio uguo kuratuika na gutire mundu we kana hihi ritwa riri no riandikithio tondu ritwa ritigituraga riigitwo koguo ona ihinda riria ni ariho ria kuigithia ritwa riri ihinda riri ni rikitie gukiruka muno makiria a Kenya ni mahenetio riu ciumia cigana ona kimurutio makoretwo makirwo mubango uyu ati wiho na ona Kenya ni makoretwo makirwo ni undu wa mubango uyu arigwo ati tuthiete burugu tuturorete kuria Singapore no ni maheni ni minyonyo ni weji na ukuri wa giuteti maundu maya matiriho ona kiwatho-ini gutire kindu kiho ta fund nene ya maundu maya ma infrastructure uririkana kwi watho na ni kuri mitaratara ya kurumirirwo nigetha kugia na kigina ta giki no gutiri undu wiho wigie ndeto ino ya kigina giki kinene kia infrastructure no haha he undu ungi munene ureyumiria ngathiti ino raiga kuona ati watho nduri wagathikwo wigie guthondeka kigina ta giki ni kuga thirikari irendaga gutwara mbeca ici cia muingi iria ngirogotwo kuri company private gutari guthingatithia mendekithia maria meho muno ma watho wa gigatiba no uririkane ha turari uhoro wa trillions ithano giki ni kiundu kironania thirikari ndenda kurumirira watho kugicoka gutuika ati mbeca cia muingi ni ikuoyo icoke cinengerwo company iria ikuramata kigina giki iria turacokete kwirwo ni company private. Mbadi niwe watwirite ati kigina giki gikarumbuyo ni company iria kwandikithio rungu rwa watho uria witagwo wa Companies Act iria ta company iria itagwo private limited company. Haha ona niho hena ciuria nene muno uria mbeca cia muingi iria ihotaga guthurimika tondu giki ti kigina kingigicoka gutuika ni kiri thurimagwo kugerera mitaratara iria twire iho ya guthurima ta iria koragwo ikimurikwo ni Auditor General. No muno ngathiti ino ikoiga ona tweheretie maheni maya ma Mbadi mubango uyu wothe wa githirikari ni mubango wikiriga tondu ni mubango wira unaria uhoro wa mbeca nyingi muno tunaria uhoro wa ciringi
itanyihire tiririoni 5 mbeca nyingi gukira budget yothe ya mwaka wa 2024-25 tondu yo budget yothe yari ya ciringi tiririoni 3.9 no na muno ucoke wigue mbeca icio ciothe atirenda guiyo kana mubango ukoretwo ri wikia mbeca ici kuri company private ogwo ona muingi ndungihota guthurima tiririoni ici ciothe tukoretwo tukiaria uhoro wacio haha hena ciuria nyingi muno woe matiririoni mbeca cia muingi ucoke ucirorie company ni private a Kenya ndiu marimenyaga atia mbeca cia uri irahuthika no otogo gugite ndeto ici ciothe ciakinyaneirio thina wa mucemanio wari wa thiri wa cabinet one mucemanio wekekete Dithemba 15 mwaka wa 2025 ndumiriri ino ya mucemanio cio wa cabinet na maundu maya makinyaneirio ni iratwaritwo igoti-ini ni Mbadi mwenyewe na irari na maandiko ma kuonania ati ici ni ndumiriri cia thiri ona magathiko makandikwo ati ino ndumiriri yothe irari secret kana irari ndumiriri ya thiri no Mbadi akoiga mekaga uguo ni kwenda kurumbuia maundu maria aroigaga ati ni urgent national priorities ati korora marorete maundu maria magitwo ni maundu ma hina maundu maria mari mabata bururi-ini ati na nikio mekaga maundu maya mothe aria me igoti-ini gukirira mubango uyu maroiga mubango uyu ni wiyuire mageca ma kiwatho ati muno guoka ni utagarari wigie maundu megi urumbuia wa mbeca cia muingi koguo aria me igoti-ini marathi gukirira mubango uyu na makoiga mubango uyu warorwo wina mageca manene muno ma kiwatho uthondeki wa kigira giki uririkane no wambite gwikirirwo mekana ni igoti na nikio igoti-ini turacokire kumenya maundu maya mothe na turamenya Mbadi nginya agiuka kwira mbunge ati maundu maya ni mambiriirie aragia maheni ndeto ni rataririo wega ni ngathiti ino ya The Standard githina mbere na maria me ngathiti ino Kenya aria me mawira gicigo-ini kiria gitagwo kia Middle East aya ni mathiete na mbere na kwiaria na ingi ni maroiga mena wagagu wigie bara iri rathie na mbere na gututhuranwo gicigo-ini giki aingi ni marera family ciao matire na oru o wothe makorete no ona makiuga matire na oru ni maroiga mena wagagu tondu guku gundu guothe kwina wagagu ni undu wa bara iri roneka ni rathie na mbere na gucaca bara gicigo-ini giki atuthukire muthenya wa Jumamothi hindi ria America na Israel macokire gutharikira bururi wa Iran manyitanire thabarĩ cia ndege riu gicigo giki kundu kwingi ni itigithitio actually nta kundu guothe itigithitio ogwo ona aria mangikora makienda kuma gicigo-ini giki thaa ici ogwo ni hinya muno na kana uyu ni undu ungicoka gutuika ndungihotekeka kwia Kenya ingi muno me mawira bururi wa Saudi Arabia, Qatar, UAE odome na kuria Kuwait na ngathiti ino roiga Kenya manyaganite nginya mabũrũri ta Bahrain na angiona ni mararuta mawira kuria Yemen mabũrũri maya mothe ni mekorete mwaki-ini tondu gutire kundu Iran itaikitie bomu iria cietagwo cia kuomboka no kuria Kenya maroiga ati ni magiritio gukorwo magituma mbica cia thirikoro yothe aria me kuria bũrũri wa Bahrain nao ni maroiga ni meritwo maikare nyumba ni ugwati uria uroneka wija no na aria me nyumba ni maroiga nduri na thayo na wi nyumba tondu bomu iria irahuthika gicigo giki ni bomu cia guthethera nyumba ya Kagoto na nyumba ya Thimiti ici ni bomu cia guthethera nyumba teno ta Mithugwiti koguo aya ni andu maraikara mena wasiwasi tondu nduri kimenya haria bomu ingicoka gutuika ni yagutha kwina guoya munene muno ati bara ino ni guthie na mbere na kwihana gicigo giki giothe ni kironeka kiahota guthie na mbere na gwakanio ni bara we president wa America wetagwo Donald Trump aroiga ati ona matiambiriirie bara iria ayo aroiga gaka no kaundu ka mbere na agacoka akoiga mururumo uria munene wa bara we Mbadi aroiga giki ni kiundu gia kwambiriria bara ni megwicoka mamitware gikiro kingi na riboti ni roiga ati Trump na Israel ni moigite kandi ciothe macigirire metha-ini ona kuratuika no makinya handu marekererie jeshi ya thi nyumu gukorwo ikiingira bururi-ini wa Iran na ngikorwo kiundu giki no gikinyanire hindi ino niguo kungigicoka guthuka muno tondu kungihuranwo bara iterega kuonekana kungerekererio ati jeshi ici cia Israel na jeshi cia America icoke gutuika ni ikuingira bururi-ini wa Iran maya ni maundu mangigicoka riu kwihiriria bara guciari ho Trump aroiga matire mara thie gikiro kiria maroiga nikio kingikorwo gigikiro kinene kia bara ino ona kuria uguo Thegia wa Iran mabũrũri mangĩ ma Gulf ona mũkũratuĩka no marathie na mbere kũroneka nĩ marathie na mbere ta kawaida ũguo ti icigo ciothe kwĩna ũgwati ona kũrĩ na ũgwati mawĩra mabũrũri marĩa mangĩ Iran no kuo kũroneka nĩ kwĩhu mũno mabũrũri maya mangĩ wĩra nĩ ũrathie na mbere ta kawaida ona Kenya amwe nĩ mareyaria na makoiga no marahota gũthie na mbere na mĩhang'o yao ya kawaida kĩrĩa kĩho kĩngĩ nĩ wagagu tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa bara ĩno ĩrĩrora gũtirĩ mũndũ ũĩ bara ĩno ĩgũthie na mbere ihinda-inĩ rĩigana atĩa koguo wagagu ũkĩrĩ oho ona gũtuĩka mabũrũri mamwe mawĩra nĩ marahota kũrutĩka tayari Iran nĩ gũthĩte ũbarothi wa America kũrĩa Riyadh bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia na no magũthĩte ũbarothi wa America kũrĩa Kuwait ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte America ĩrĩ andũ ao methare na mabarothi macio merĩ nĩ mahingĩtwo kwĩna Kenya 500 gĩcigo gĩkĩ kĩa Middle East aingĩ makoragwo kũrĩa Saudi Arabia kwĩna Kenya 360 gũgacokwo nĩ bũrũri wa Qatar kũrĩa kwĩna Kenya matanyihĩire 70,000 aya othe nĩ marageria kwaria na andũ arĩa me mũciĩ na makoiga ũrĩa mena wagagu
agagu oria matoi maundu maria ikaratia mena guaya ne undu wa kwirwo na hindi ria me nyumba kuigua bomu rirathi na mbere na gutwika ati no igituduke kundu giki giothe ni kirataririo ni ngathiti ino ya The Standard na ngarikia na ngathiti ino ya The Standard. Riu ODM ni yugite no nginya mage na wiguano uria witagwo wa zoning o riri marorete gukorwo makiingira miario-ini ya gukorwo makiuba thirikari na kiama kia UDA gikonio makahotana ithurano cia mwaka wa 2027. Zoning ni kuga mage na urekaniri kana gutiganira nigetha kiama gigakorwo nikio kirarekwo kigangare na kirugamie andu kuria kiama kiu kingiono nikio gikoragwo kina uge. Undu uyu urakinyanirio mucemanio urari mwaka wa kiama kia ODM ni mucemanio uria witagwo wa PG na members ya kiama kia ODM aria marari na mucemanio ni marari na mateta na makoiga kiama kia UDA ru nigithiete na mbere na kuingira na komeria icigo ciao. Ici ni icigo iria matuire monaga kari kwa manyitagwo mbaru muno na ni kuraheanetwo muhiano na kuria gicua-ini. Koguo ODM ni roiga ati nirona ni mambia gucemwo ni kiama kia UDA na UDA ni yambiriirie kumatahia na kumatengura kuria matuire manyitagwo mbaru nikio mararia maundu maya megi zoning. No ndeto ino onayo no iracokire kugia ngucanio tondu ti andu othe a kiama kia ODM maranyitaga mbaru ndeto ino ya zoning ni kuria aria maroigaga makorwo mena kiundu kiana tari ciama ici gukorwo igithie nominations iri hamwe nigetha irugamie mundu uria mwitikiriku biu. Koguo na undu ucio no kiaragio no undu urakire na ngucanio. Undu ungi urakinyanirio ni ati Oburu Odinga riu ni ahetwo rutha rwa kwambika miario kinye na kiama kia UDA nigetha makorwo makirora uria megukorwo na unyitaniri mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027 na no maracokire gukindira ati mucemanio wa NDC wa kiama kia ODM ni moyo ni mucemanio gakorwo gikika mweri 27 mweri uyu turi wa gatatu. Uhoro wa Sifuna kuingatithio kuma kiama-ini giki tondu kana kuingatithio kuma gitini giake Secretary General ni urageretie kwario no uhoro ucio ndunahota kwaririka. Uyu no undu muritu na ni kuri andu maronaga ndeto ino guthii na mbere na kwariririo ni ndeto iguthii na mbere na gututhura hihi wagagu ona kurehe hutataniro makiria thini wa kiama kia ODM. Koguo ndeto ya Sifuna ndinahota gukorwo ikiaririka. Ndeto icio ciothe ni irataririo ni ngathiti ino ya The Standard. Murimi wa bebe The Daily Nation. Kwena ngucanio njeru ciĩgiĩ mageria ma kwandĩkithia Linda Mwananchi tarĩ kĩama gĩa gĩũteti. Linda Mwananchi nĩ rũgweto rwa kambeini rũrĩa rũkoretwo rũgĩtongorio kana rũgĩthiĩ na mbere na kũgwetwo nĩ aregani thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Na ndeto ĩno kũratuĩka nĩ ĩtũmĩte kũgĩe na ngucanio nyingĩ mũno thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Maũndũ maya ma ũregani wa kĩama kĩa ODM, maũndũ maya nĩmo marorete gũtarũra kĩama kĩa ODM. No rĩu ndeto ikoimbũka wega atĩ kwĩna ithugunda rĩa gũtua Linda Mwananchi tarĩ kĩama kĩrũgamĩtie kĩama gĩa gĩũteti. Kwĩna mwĩkũyanĩro mũnene wĩgiĩ ndeto ĩno yothe. Wa mbere no gũgĩkorwo ũyũ nĩ mũbango wa aregania ya kiama kia ODM nigetha hihi mangĩgagĩkinya handũ mone kiama gĩkĩ kia ODM gĩtingĩikarĩka, mangĩgagĩkinya handũ maingatithio kana mone maũndũ nĩ mathũkire mũno kiama-inĩ kia ODM, ndoko nĩo marebanga nigetha makona gwa gũcoka kũrĩra. Wa kerĩ no gũgĩkorwo he mũndũ ũthiĩte ihenya nigetha ateng'ũre Sifuna na timu yake. Mũndũ ũyũ no akorwo hihi nĩ mũndũ wĩ siasa-inĩ kana akorwo arĩ mũndũ ũtarĩ siasa-inĩ, no akorwo nginya nĩ mũndũ wa thirikari. Koguo maya nĩ maũndũ matarĩ maramenyeka wega. No kana hihi ũririkane nĩ kũrĩ ahũri a biacara arĩa makoragwo magĩka biacara cia gĩũteti. He mũndũ ũngĩrora one angĩhanyũka na andĩkithie rĩtwa rĩrĩ na agĩcokia atue gĩkĩ kĩũndũ gĩothe tarĩ kĩama, mũndũ ageciria kĩũndũ gĩkĩ no gĩcoke kũmũguna baadaye acokie akĩgethe. Koguo kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ kũramenyeka wega ndeto ũrĩa cikaire. No application ĩno nĩ kũĩkaine atĩ nĩ yaikirio ro kiumia gĩtheru kũrĩ registrar wa ciama cia gĩũteti, na nĩ kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka nĩ kĩmakĩtie Sifuna na mbũtũ yake, ona gũtuĩka matinetĩkĩra kwaria ndeto ĩno mũno. Koguo nĩkĩo ndeto ici irathiĩ na mbere na kũrigithia kĩũndũ gĩkĩ gĩothe. Nĩ kũratuĩka gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe hena mũndũ ũretwo Charles Wanyonyi. Charles Wanyonyi nĩ aretĩkĩra nĩma akoiga nĩ aikĩtie application ya kwandĩkithia rĩtwa rĩrĩ tarĩ kĩama gĩa gĩsiasa. Orio tarĩrie ndeto ĩno makĩria ndanetĩkĩra kũmĩtarĩria, akoiga nĩ akamĩtarĩria hĩndĩ ĩrĩa rĩtwa rĩrĩ rĩa Linda Mwananchi rĩgagĩcoka gũtuĩka nĩ rĩandĩkithio nĩ kĩama gĩa gĩsiasa. No ririkane rĩtwa rĩaikio kũrĩa rĩigagwo mũhohio kahinda ga ciumia igĩrĩ nigetha rĩrorwo kana rĩhingĩtie mendekithia mothe ma kĩwatho. Thutha wa ciumia igĩrĩ no gĩkorwo rĩkĩandĩkithio rĩgĩtuĩke kĩama kĩerũ gĩa gĩsiasa. Ndeto ĩno yothe nĩ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. No ririkane gũkorwo ũkĩingĩra thoko ĩno itũ tũmĩtaga Soko Faster. Na ĩno nĩ thoko ya mwanya tondu wĩragwo kĩrĩa gĩothe gĩ thoko-inĩ no kĩgũre na bei ya gwĩcagũrĩra. Kwĩna thimũ, kwĩna gĩtanda, matangi ma ng'ombe ya grade, macini cia gũthambia ngari, nginyagia kwĩna TV na indo ingĩ nyingĩ. Nĩgetha wĩingĩre thoko-inĩ ũrahihinya *255# o rĩngĩ nĩgetha wĩingĩre thoko-inĩ ũrahihinya *255# gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Rĩu union ya arimũ ya KUPPET nĩ yugĩte SHA ũrĩa iyũire mathĩna, na KUPPET nĩ norenga atĩ no nginya kũgĩa na mogarũrũku megiĩ kava ya ũrigiti wa
arimũ nĩ kũratwĩka arimũ rĩu nĩ mambĩrĩirie kũhingĩrĩrio thibitarĩ nĩ ũndũ wa bills arimũ magathiĩ makarigitwo no SHA ĩgacoka ĩkamatiganĩria makerwo atĩ matingĩinũka na angĩ magagĩcoka gũtuĩka nĩ mahingĩrĩrio thibitarĩ-inĩ. Sekjen wa Kupete etagwo Akelo Mizuri aroiga arimũ no thĩna menaguo kuma hĩndĩ ĩrĩa marutirwo mũbango-inĩ wa ũrigiti matũire thĩinĩ wa mũbango wa ũrigiti wĩtagwo Aeon Minet na magĩcoka gũthamĩrio thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa SHA. Mizuri aroiga atĩ SHA ndĩraruta wĩra na ndĩrateithia na akoiga arimũ nĩ mahenereirio makĩragwo atĩ SHA nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩmateithia makĩragwo SHA nĩ ĩkũmatungata wega na akoiga arimũ maratinda na mĩcango ya ũrigiti na akoria kaĩ magoti manene marĩa arimũ makoragwo makĩrengwo kaĩ magoti maya mathiaga kwangĩ korwo mwarimũ athiĩ thibitarĩ ndarona ũteithio tondũ SHA maita maingĩ ndĩrĩ na ũteithio ĩnaguo. Mizuri nĩ aroiga atĩ mwarimũ marathi ũrigiti magathiĩ maita matatũ ũgĩcoka rĩa kana ũkerwo kaba yaku nĩ yathirire koguo nĩ kuonekio aroria maũndũ maya nĩ mathondekwo akorwo SHA nĩ remetwo nĩ kũruta wĩra arimũ macokio thĩinĩ wa kaba ĩrĩa matũraga tondũ maroiga mathĩna maya matirĩ macemania namo rĩngĩ. Akaheana mũhiano wa mwarimũ ũmwe wa kũrĩ mwena wa Busia ũrĩa mwĩrĩ ũhingĩrĩirio thibitarĩ nĩ ũndũ wa bill na akoiga ĩno nĩ bill SHA ĩregete kũrĩha. Oboko Miremba nake nĩ aroiga atĩ arimũ 18 kana matanyĩre 18 thaa ici ũguo nĩ mahingĩrĩirio thibitarĩ nĩ ũndũ wa bills arimũ ririkane mathamĩirio thĩinĩ wa ũtungata wa SHA o mweri wa December. Rĩu nĩ mambĩrĩirie gũkaya o ta ũrĩa Kenya kawaida makoretwo magĩkaya arimũ magĩthiĩ na mbere na gũkaya ateti a thirikari wa moria moigaga SHA nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno kĩanekĩkĩra bũrũri wa Kenya. Ngĩrĩkia na marĩa mengathĩti rũcinĩ rũrũ. Bei ya maguta na ngathi thĩinĩ wa thĩ rĩu nĩ ĩrũgĩte nĩ ũndũ wa mbara cia Iran, Israeli na Amerika. Na kũratuĩka mbara ici nĩ igirĩtie ũtwari wa maguta. Iran yambĩrĩirie kũhũra meri cia maguta na meri cigana ũna nĩ igũthĩtwo na kũratuĩka rĩu to meri cia maguta marahũra mambĩrĩirie kũhũra nginyagia ithambĩrio cia maguta. Bei ya maguta gathĩti ĩno rĩga nĩ ĩrũgĩte na gĩkĩro gĩa 15% na bei ĩgakinya $82. Ĩno nĩ bei ĩtarĩ yakinya kuma o mweri wa Julai mwaka wa 2024. Koguo bei ndĩrĩga gũkinya haha ĩrĩa mũthia kwarĩ Julai 2024. Gĩcigo gĩkĩ kĩa Middle East nĩ gĩcigo kĩrutaga athari ya maguta mothe marĩa mahũthĩkaga thĩinĩ wa thĩ. Njĩra ya bata ya maguta ĩtagwo Strait of Hormuz rĩu ndĩragereka thutha wa Iran gũtuĩka atĩ nĩ gũthĩte meri tanyihĩire ithano nĩ kũratuĩka kwĩna meri 250 ciyũire maguta cikarĩte oro ũguo gũtirĩ handũ ithiĩte nĩ kũrigwo cikũgera nako. 20% ya maguta mothe marĩa mahũthagĩrwo thĩinĩ wa thĩ mageraga njĩra ĩno ndagwete ĩtagwo ya Hormuz na haha nĩho hataragereka tondũ meri iria cigeretie kũgera haha nĩ igũthĩtwo. Kĩganda kĩrĩa kĩnene mũno kĩa ngathi kũrĩa Qatar nĩ kĩhingĩtwo. Gĩkĩ nĩ kĩganda kĩrutaga 20% ya ngathi ĩrĩa ĩhũthĩkaga thĩinĩ wa thĩ. Na kuo Saudi Arabia kĩganda kĩrĩa kĩnene mũno kĩa maguta nĩ kĩhingĩtwo thutha wa kũgũthwo na drone kĩragũthĩtwo nĩ bũrũri wa Iran. Tayari bũrũri wa India nĩ ũroiga nĩ wambĩrĩirie gũthimĩra andũ ngathi na mabũrũri maingĩ ma Rũraya na mo nĩ maninĩte ngathi nĩ ũndũ wa heho ĩrĩa ĩrarĩ kuo nene ya winter. Koguo mabũrũri maya nĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩhanyũka kũgũra ngathi ĩrĩa ĩrĩ ho. Hĩndĩ ĩno megũgĩkorwo makĩhanyũka kũgũra ngathi. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩrĩgĩcoka gũtũma bei ĩno yambatĩre. Koguo nĩ gũtanyĩtwo bei ya petrol na ngathi nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩthiĩ igũrũ nĩ ũndũ wa wagi tondũ no igua iganda imwe nene mũno iria cikendagia ngathi na ikendia petrol itirahota kũruta wĩra nĩ ũndũ wa kũgũthwo kana nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe meri itirahota gũka kũrehe maguta ihinda-inĩ rĩu. Israeli kũratuĩka rĩu nĩ ĩtwarĩte jeshi nginya kũrĩa Lebanon na mathikĩtie jeshi Lebanon kũhũrana na itoi iria ciĩtagwo cia Hezbollah. Ici nĩ itoi irambĩtie kũmaikĩria bomu na irambũkĩtie roketi nginyagia o Israeli thĩinĩ. Israeli nĩ mahũrĩte na bomu na ici nĩ bomu cia kũhanyũkio kana kũmbũkio na magagĩcoka kũhũrana na ndege gũndũ gũkũ. No rĩu kũratuĩka to ũguo wiki. Israeli nĩ matũmĩte jeshi cia ifaru jeshi cia thĩ nyũmũ itũmĩtwo ikaingĩra nginya kũrĩa Lebanon na kũratuĩka jeshi ici nĩ cigwatĩire icigo imwe cia Lebanon. Kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩronania gĩcigo gĩkĩ nĩguo kũrĩ. Ũkinyenda to icio hau Modern Furniture Pacific Limited